Taũni-inĩ ya Nairobi, cemania na atumia arĩa matuire atĩ kansa tigwo mũthia wao na mũingĩ ũkĩmanyitĩrĩra marigitwo. You will be surprised that we have very senior people in the government today who are having these bags, who are carrying them. Their poo comes through here. Catherine Wanjiku amenyekire arĩ na kansa ya mara mwaka-inĩ wa 2015 thutha wake kũrĩo nĩ nda kwa ihinda iraya. Ngikinya India ndiaragia tondu mara makwa ni mabuthite mwena umwe ukoguo ni matinirie mara ngithathire ndwaritwo theater ni undu wa kunyitirĩrwo ni arata na andu a family yake. Wanjiku uria wari stage-ini ya kana ya murimu uyu ni amukirite urigitani kuria riu ahuthiraga muhuko uyu guthie bata kugerera njira iria iri nda-ini yake. Na riu I do everything ni thia kundu guothe ni ndwaraga ngari ni njaragiria andu gutiri undu itekaga ona wira wakwa no ndiraruta. Nake Priska Wanjiru atoretie kansa ya nyondo iria anyitirwo nayo miaka 3 mithiru na manjirire ndina kansa grade 3 stage 3 na ngithie ndio ndarutaga wira Uganda ngioka guku Nairobi na ngianjiriria treatment ya mbere yari guthinjwo na guthinjwo ni ndarutirwo nyondo yakwa ya mwena wa left. Ota Wanjiku rugendo rwa gucarania na mbeca cia kurigitwo rutiari ruhuthu. Nindekire harambe ndahoire roni ndendirie indo. Kuringana na Elizabeth Jerry uria nake utoretie kansa ya nyondo na Jane Mwihaki uria rahonia kansa ya njira ya kioro, gutiri undu wa bata ta mundu guikara akiroraga na guthikiriria mwiri wake niguo kuona ugaruruku o wothe ukigia. Ndamenyire to ndathite andu hangi o ta haha ngaigua gugithomithanio na ngithikiriria na ngikua tunyamu tuu ngithie ngithoma. Koguo ire ndonire muthenya umwe change ya rangi nindamenyire nyondo yakwa ina problem. Andu magathia kurorwo na mundu ndakanaigue ena kaundu kanini akanywa ndawa cia kuigua ruo tondu ndui niki guciarwo hau. Kwitikira niguo nduria wa bata rugendo-ini ruru na makiria riria maumirira ma thibitari marikia kuonania mundu ari na kansa. Taru ugo no ngindora ugo ndungimenya ati ndire na nyondo imwe ndirikanaga ati ndire hwaini ngiruta nguo ciakwa niguo ngurikana ndire na nyondo no ndirikanaga ona ndire na nyondo na for me as a woman ona ndithukuraga ona hanini. Kansa tigekuo ti death sentence. Kansa tikorogwo, kansa tikirumi, kansa ni murimu teri ingi. Ni gukorwo urigitani wa kansa ni ukoretwo iguru, riu muingi ni uritie thirikari ikirira makiria urigitani wa kansa guku bururi-ini. Mundu wothe uragwitia kura murie kansa ri hathaini wa agenda yaku ni ati ugutwikira tondu ni murimu ukubatara kurorwo kuma kuria mashinani. Ni undu uri na mwihoko kuona ati kuri na aria mahotaga kuhurana na ndwari ino ya kansa na makaumira mari atoria thutha wa kurigitwo, na nikio a Kenya moritio kuhurana na guoya uria utumaga maga kwiyumiria guthimwo kana hihi mari na ndwari ino. Ngiribotera Inooro TV kuma Nairobi, getwa Karo Kenyugo Mwaura.